origeto kama nyita ogani muno rini wa tabarira yake muri session ya Inoro TV mudanya wa mude to kiruta mwigwa wetetu merimo kikoine na ni merimo to merimo atego adimura kana ke kana masio mage ni merimo ya kuona na kimwire ile irakorwo ethenye wa kihiko na twigwa ega muno mwindo wale bonake to kwalire ili horo wa kamweredo na igwa mwindo wale boga dictionary ya kamweredo korogo na ritwa etago efa maina efa tukuta kisha tukuta efa maina mwenye nyomo niki kya todo hedo akina no boru ne akamweredo kali guru na niyo yo na rwema gicho kama gitondeka tumweredo twa ehe niko eso rume atende kuva tara kunyita na rata kuno guri kana wena musiyali niwa no anyita ka utaka ko ko anyway tuna tuna takali inyadi ukife na bogwa mobi hamwe na Beatrice Muragoli ndei ne watavalira yake muri na ruwe turore mawoni manyu kuma Facebook ya modio na tukora mudu haruga Felix mwagi Felix akoga tuned and happy for the topic because there are families who are going through these diseases uri mashosho agetwe dole na eku makoria Asia uri mashosho neturaliti na kemudanyo garajira mena sandstorm no ni aragi ukaluba alauga atia hamwe sana yes oyo murimo no igihira no igihira muno to domishi mingi maduma bedroom matwe ma ne matwe kire ta haro now most of men in marriage magitwe ka nye dajeru ma matiga nageria matiga na matiga nagera hale dia spouses as spouses Patricia dei to kwa ga ideka harume neo ma matumete merimo eigihe kehikoine ne todo wa ovalia na kaugate na maravalia na atumia ene ni feedbacks ya nyitura adhoma Grace wa nyire kaugate tiende kwa beriria mirimu meige ikora guo kehikoine ona atumia aige Matthew maga kehikoine ni odo wa wabia kana side chick maumaga niodo wago guti daga magedie kwa gynecologist guba odeko STD niodo wa murume Joroge trokado Eldoret ni kwega mirimu ino ere hago netama na ishe ya radio ulea do kweda kuwa naka uye dhuda ati ni ushamba ati ni ushamba Shiko Monique murega ki mure ne gado ni odo wago tomuri kagira maondo jorili ya dagetari ati riri ushino ne Wishino ne tudhuguma to nini ne kudhuguma ne STD ne UTI ne UTI ndone kwega twere atutu ne rehaga ndo kwere rehaga oneke sorry UTI rehaga oneke o to kimura gatu gidode kero kimure ine ogira ya gothi ukone kimune no consultancy no no gege othiere kure kire pita kimani muriaga kimure mirimo eyo ne meige muno kuma aria meke hikoine na aria matari keiko ine mirimo ino irehagwo nigiko ma nigiko ma makeria gea kuma sioro ine makeria isi ihothikaga mataoni akauga reke andu othe magaikara maria theru na ni undu matige kuma nja mundu ni ikare na mwendwa wake gucia STI no sieta oto UTI isi nisi waralio Uhuro wa siyo mudho niwa di morning kimore the topic is quite interesting nowadays ado mahika nagia mahika niyale marahika niya maga soka makagia mipango ya kando such that mage die na mipango eno ole makali gani ruone partners ao and that way mirimu eka igira ihiko inye nushogini mudho ni Zakaris also ask daktari the anosex imechipuka and almost everyone is practicing everyone yeah. tell him to state the consequences no sex zakari maina hai kimore mike na dalito kegia gani aito omo the daktari ne aria matodo ne tapasta ne jamanetie na madhena maigana ona moimanetie na technology na gikuyu gitu kirikanagio te ngai obiru muthuri mutumia na ogwo matige mituko yage kaigikuyu kiarugirwo no
haya notole kuri ya shiko shio tekana kwa tu kuhuru wiki homosexuality noro wa gay ati notuanyari ya muno aduwa na haya ikono njono mtu na mwadu Peter Kemani Peter Kemani ya kwa haya nkimure mirimoyo ne meuru muno ne ekola go ea age sonoko ate godo odeko na kwa ate iguru muno kiugo adone matige mevago ya kado agikoro modo ni eku maja niyegerele mutumia maikare hamwe niyegerele mutumia ogetika maikare hamwe atuwa igra SMS's akawuga wow I'm so happy to see Mbogwa Mobi he is the reason behind my sister's health where he, were it not for him her life would be past tense my sister is called Caroline Nyawe Irakero akawuga from ya Kaivei in Madera constituency she has fully recovered Nakawa big up Bogwa and I owe you big. Neto Patricia Akirora ku Makoria Kamakwa Nyeri. No nyade na bada gitari ni dua mod ureda go the rehab. Hero Kimore ureda gitari what barara. Barara ireha goneke na inina goneke. In 2017, how did that Michael? In 2017, nilipata ectopic, nikaoperatiwa, then after a year, nikapata mimba in 10 weeks, nikaanza kubleed, na ninakuwa na miscarriage. Please help, netavida kumana ikuru. Hi Mike, jitago waithaka, mutumia wako wa ena blocked fallopian, please nipatie contact za daktari, tokubuhem. Please njenga, uliza daktari, sehemu za siri, zikivimba, shida inakuwaga nini? Aha. Usio ginaki ya kugate. Jitago wa Jerikuma West Pokot, hey. Ikimune negea vire. Hii. Nijikura ka gagia na kamo nye gelera na goku. This gashoka gaigua kamo edoa hau. Todo ini tu tadiku idatu toga choka toga dira please dari yaniki aha sex is sacred in marriage but what can a pregnant woman do what doesn't who doesn't want sex anymore treat his partner understand to be faithful to her nanyika mutumia pregnant daregua akeda ukoro na maudu ma sex agikati ya kwele dira partner wake na partner wake daga koro agedie ja yake hiko nimetibiwa syphilis muda mrefu sana daktari amesema ni ugonjwa uko kwa nerves watoto ninapatanga watoto na mke wangu akipimwa hana ni kweli kabisa it can happen syphilis ya Zakaria nyogoto hiyo horosio daktari mimi niko na shida ya kutoa pimple juu ya kizazi na inakujanga kwa muda wa siku tatu alafu inadisappear inaweza kuwa ni shida gani na nimeenda hosi mara mingi tafadhali nisaidie naweza kukupata wapi usiongee please daktari is UTI a sexually transmitted disease No, but it can be. Turegi nyono horo ashiro. Ne toko tarelia. Kimore I really need a counselor Jenga. Please give me that man's number because my marriage is still young and in crisis. Please. Anita, darauga kehiko ya kemi yangu na ke in crisis na niakwenda utaidio nituku kato sokie siuria siya daitari negua siya haha nituraigua siuria siya UTI nituraigua siuria siya dundo ilia o quality horo asio nituraigua siuria siya syphilis ate mutumia wake dali ni magiaga siya na noe ageretie ugodhie korigituo na nikure mete alright no zenda tusoke hali atuma ha kama waelezo natumia ukolo wati niruu tuwe natumia I'm sorry to say this tuwe natumia aige kehiko ine mena uhoo kwa hiyo moige muno vini wa natumia elezo tutu turadio that dictionary auto iguadele leto wa moduli mungu diyatia ok mbele atumani ya tila mungu diyere takitari ya kiabele uvidi ya terere tutuwa ubosa netia kehiko na idoni kimono na kidu kima tuto basa niti ya kihiko na kiore ni wethi wa abia na tiyoru wetha abia no gutie kidu itakona githini leke atumia ni matia uamosie agikoruo matia na wera onge mao kwa oma kiruta kana ako ni homekeeper na mudhugu wa kene aruta wera dokari kena matumia aurile guo aneka guo aruga na hali atoma tube kwa uo weere deete ya mburu wake huwaini ya soke mburu wake nake atidake wa mahiga
ake uhagia zimiti nyaige agitanyana nagia na kwa nakani ya kuona tenda agithia amesafa na uko ya kiria ya campaign agisoka musiri ni muno ufio akare muo ni kuruta kifaru akira yo nugwa kiruta mathaa maria magireire tondu in essence ni mundu na mwene na thakame na ni muno gu no riu ri ingikorwo ria sometimes ni it's a trend ate ginyariro tari muno gu bado kifaru agiki no kirakure mari na mutihote ta gukorwo mukiraniria wega dissatisfaction yo horo yo ri tondu what I know about kihiko ri angikorwo kwina open communication ri ni andu ni makoragwo makihe mahotaga kweheria percentage kana uhoti wa guthii na kuu nja tondu andu aingi makoragwo magithii nja wa mbere Mr. Jenga matikoragwo merite athuri ao ati kana atumia ao ati nyendaga uu wakinya uu ri uguo tugi nuko tugikinyukia ngenaga riria tweka uu handu ha gwika uu there's that mugikona ni mukinyite kiwango kiu gia kuhota to discuss kuigirira kandi metha iguru mohoro-ini ma uhoro wa kibarua giki kia ya kihiko kana uhoro wa sex aiko ni mota kuigirira metha ine mweka kindu nginya kindu itaguo rito ayura ndio ka ni uwe kana ni ukona kindu itaguo post mortem ya igongona riu o uria mugia in a company ni mukinya handu makona event wagi event iyo ri ni mugoka mugeta committee members kana ndo ya ma event ini yo mariri uhoro wa kindu ta post mortem how successful was it nakwakirwo atirĩrĩ atĩ niĩ ndĩ ta mũthuri ngĩũka na rĩngĩ ona ti kũgeria ngũgeretie na kũu nja no gwĩstairwo haha kwĩ ũndũ nyonire kũndũ ndĩrenda ingĩũka ngwĩre ũkũnjũria ũmenyeire kũ good kana njũke ngwĩre rĩu rĩ dress iria wĩkĩragio ũũ ũkanjũria nũũ ũcio ũkuonete agĩkĩra nguo ihana ũguo ũrenda njĩkĩre nĩkĩrĩa kĩega wa mbere twĩna mũnyaka atĩ thikũ ici nĩ kwĩna seminars andũ marathiĩ na campus ao magabundithio ũhoro wa kĩhiko na nginya maũndũ maya nĩ mabundithagio ũhoro wa makinya maya makinyũkagio ũkona nginya ũguo tũrĩte wĩkĩte ndũkoretwo wĩ mũru mũno no ũkongerera ũgĩ ũngĩ but the problem yũkagĩra rĩrĩ Jenga athuri aingĩ mationekaga gũthiĩ semina ici ithuĩ nĩ ithuĩ tũthiaga semina ũgoka na information nyingĩ no ũkarigwo rĩu ũkũmĩ put into practice atĩa my recommendation nĩ ĩno angĩkorwo kwĩna semina ta ĩyo na nginya kana makanitha-inĩ mara hold semina cia mũthemba ũcio thiĩ na spouse waku kana mwendwa waku nĩguo mũgĩthoma maũndũ mũgeni rĩ mwathiĩ mwathoma rĩ kũrĩa mũgũthomithio thiũ rĩ tondũ maita maingĩ tũkoragwo practicals mwathomithio thiũ rĩ ici rĩ inyuĩ rĩ nĩ inyuĩ mwĩna power cia gwĩka atĩa gũthiĩ gũ practice ũndũ ũyũ no when that one partner ekĩte atĩ rĩ athiĩte wika rĩ acoka na ũhoro ũyũ rĩ ũkagĩa na kĩ na misunderstanding namba igĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo trust kĩhiko-inĩ ya he kĩndũ tagwo kwĩhokana kĩhiko-inĩ angĩkorwo ndũrehoka mũndũ ũcio ũngĩ rĩ ona yũkana kaũndũ kageni rĩ ũrĩciragia kĩ nĩ athiĩte na kũu na akagũrwa mũtu wa naite okay akorwo nĩ agwĩta mũtu wa naite rĩ ũkambĩria hĩndĩ ciothe mũthuri waku acererwo na rĩngĩ athire mũcemanio wa wothoni tondũ na thuna mũcemania wothoni kana gũthiĩ gũcemania kũmenya ciaca ikinyĩte ha cia bũrũri acererwo agĩkorwo kinyaga 905 oke 907 ũrũgamĩte hau mũrango-inĩ wĩnyitĩte ta ndege cia haro ũkĩmũria nĩ hĩndĩ auma kwa minji yaku again ũrĩa ũrathici mũthuri waku kana ũrĩa ũramwamũkĩra aingĩra nyũmba rĩ arĩ kana atarĩ rĩ nĩ kũramata kana mũtumia ũcio mũthuri ũcio nĩ akumagara athiĩ na kũu kũrĩa akũrutĩrwo mũgithi mũrango-inĩ kwĩragwo atĩrĩ biacara ina ndame ya mbogwa mwĩbi but you are going for business training nĩ ũmeraga atĩrĩrĩ your competitor will always take advantage of your weakness ngiuga na gĩkũ nĩ atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio mũracindana nake biacara-inĩ rĩ ũmenye atĩ agũcũthĩria one ũrĩa wĩtaga customer akorwo ndwĩtaga customer wega ageta wega akorwo tarĩu magathi manayanu mathirĩte ũramanengera cabaci mwahinda na rũrigi rĩ we nĩ agwetha maratathi ma ngora oe kĩ kĩhiko kĩhana ũguo koguo rĩ waremwo nĩ gũthondeka handũ haku wemenya atĩrĩrĩ o ũrĩa njugire na kũu nja kwĩna andũ maracũthĩria gap kana kũrĩ andũ aitũ makoragwo marũgamĩte kĩndũ ĩtagwo rĩrĩ ngiri-inĩ mete tũgiri-inĩ rĩrĩa twagĩcagi tũrĩa twa mĩtĩ metereire mwĩtaine mũtumia waku mũtumia waku oya nguo agere ngĩti-inĩ rĩ ũyũ akaingĩrĩra kĩ kanyuma-inĩ karĩa karĩ he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ tũtanoka etagũkarora njeri akauga atumia nĩ inyuĩ mũratũma nakĩo kĩhiko kĩrehe thĩna tondũ o ndoka hwa-inĩ nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe
Rocio atwena gas rocio rumoge igegote aga inywe ninywe kwatuka inywe ninywe kehumo kioporoyo tondu mutwe ndure watiga kuria athurite mara moja akagura blue pen na cio ciothe nono urario ni mutwe atirire ora hedo ngitarongerera kuria andu maroherera gatamba ya kaedi haria kuguruini Red ribbon, doka uti ya mozi. Do not touch. Ne koruta kugoroja ukio kwa. Kwa hivyo ukio na kwa hivyo ukio na kwa hivyo mete mera yule. Esula ni haka kerea. Ewa wani ya motorist na uko dhudani. Toko kea wili kili ya kwa hivyo. Mwato kwa hivyo kade li kwa te atumia age. Marako mana jeans, nakako maa na kenyaha. Na baika ati hana kaji yoko doa mwato ati kubiuwa buja kubiuwa buja ube oka oresio inaoria ati niko kwa yu todu hana wajimani oke buwana jega mauduma kutigota usaliri ya ha nikoto kwa udasemina tuka saliri ya selere packaging yaku oriole package yoko igirole lini again nera adita maina wele yu auto kamu kama umele la morele yosu sorry nere da wuzak umele la morele yosu ma ukoma hana asia tado kutile hede ike kia tada di obo ya mwato na joke ye yale supreme court joke duke mwodo siyo nake osyo torashi ya bed na kele na wakini ya maodo tamashi yole sanitani mwena ino adhuri ni waka uhoro yehenya iko emergency ya kwa nubi yake crisis management hauduka hina hii management yuko wataweka hati ya buwana ajega age koro wena jini wena igotiri ya koka ma wena gambuti kinyazaki ya muvira kinyazaki ya muvira sijati ya sengenge ni gobe na gofia na nye mwijimu kila mutuwe na jubi kata na sijati ya jubi sijati ya jubi ok nda watelele osio nyo domwe todo adhuri tita atumia izo tole emotional mawigui no mudhuri ya kena yonekiri ya rona Tuo ikile teorie ahuradi timo uo, ala kwa we ala kani tihano uoli. Ona umana akwa damba imwelela megali. Akaiwa aziro. Atumia leke toge lewe katia, we pake juu ya. Mwana siogi, tuti kwa ne atumia peke yake. Adhuri ona inywele. As much as we spend time to care ona to we faka megali, ona yenu mali unoko mugi faka. Okay? Wabere odose nwe daga odhuru. Kukuduki tuokio ya zidi no mudhanya mugima oso kukone deo gina nama igira hadu hariko watida koroga watida koroga haigira na imiti na dhumu okaigira hau nimuwa na robaro na baigiri na baigiri yu nonyui wajo hila kima kimo okoro makavo makavo kihera haya na baigiri odoyo ule otoria ukoro na kedweta watiriri mwalimu wa kibwa midiari ni ukwa wana lesson development ili haba ili na introduction body na conclusion lori most men medaka atiriri conclusion no introduction agadhi yepati ya body conclusion ni oka mwaga uduniwe baka uduniwe da uwe fagwa na kumpia hoseka place an order tele ale in the day ona uri yoko kuhira ini that is why tukona si tukona simu uwabiriria tene uwe kinya kule Hawaii nili at least tukwale uwe maudu ni megera na tiku mwadi kira teo ya guigire wanted yukonyo na hiyo kira imboji uwe kira imboji hile ya kire ya hata hile ya dhima yukonyo na do nono iguwa te na nyua dhuli de kana idhuwa dhuli de na idhuwa te na idhuwe tu dhile hilo ni maudu maya todoare idari yoka ni damu kora ekirete uwe kirete ni doigwa uigi yule hilo ni el nino ne komyo ni la nina kuhu kihera kira kira umawigi ineo no nani jieda kumuera wanita jieda time yoyango kakumuera by the way perfume yonu ya drago ile you know na tiriri kanyamukaka ni kaku you get no uwe nuoka wanyitu neba tosio alia wa hina hii ukauka ikarawega ya ena jia tiriri buwana jega kana njega tiyo le kwedaka ashoki kwedaka kwa ba kuhita hita hanini the medical aspect bitresi are heke odu kihia na odu utara giyomuno na kiriara ugari ni purely medical mutumia agaraka stage show ndora ishiara inya stage inya mudrumi ageraka stage emwe stage emwe na onadhimu inishia nyo na inye erole ni muenadhimu ole
takutha hau heragwo sexuality in women one stage cia tumia ni cigana na handu hau hatiaragĩrĩrio nĩ haragio tene nĩ agĩkũyũ magĩtarĩria na tradition cia Africa he stage ya mbere ya kũigua mĩto kana excitement kana kũigua wetereri wa mũthuri he stage ya kerĩ tumitaga plateau ya kwifanya ya kwiregithia ya gweterera ona ngombe gukikora ino ni arehwo ni kwendaga mbegu uyu nake niwe muheani wa mbegu no uyu araire agithenia ndu kwania ona uyu uri ni abirigikura uyu nake ni aratengeria uyu na niwe wirehire takeria kuge on stage ya keri he stage ya na ni nomo na ni nomo leo hau ado gina merothi ya githaka eh no ginya ya be panye ire githie ire githie na ni kiona wa igwa ni matoki aga suga we shunia we shunia e uka igwa te ate de twari ire ngima na tukinyu ucuru eh tugicoka ngithie kwira mamika undu gicoka ri ni urire eyo ni tondu ni stage akinyire stage ya kaigana aga tatu stage eyo niwe kulidi etwarire orgasm na ria muishori hari iria twetaga riu resolution na hau no nyende kugweta ni undu wa ndumiriri kuri atimia ate wona muthuri akinya stage ya muisho akolapsaga na agathira hinya tikwenda gwake niguo ngai obite na he gitumi scientific tukihota gutariria hindi ria turi korwo na mahinda kiria gitumaga muthuri aremwo ni gukira hindi ingi koguo mutiga tutuagire wona gwakinya stage ya mbere na ya keri na ya gatatu igithi gukinya stage ya kana ri muthuri akahana tarigoya na maigoya macinenerioa muthuri ucio ri arathiĩ through the normal stages tigana nake we nawe ri itikira ati uguo kurathiĩ na mbere niguo ngai ombite na ni hari scientific reasons ni hari gitumi kiria gitumaga muthuri aremwo ni kwamukiria ndagika ingi orio koguo na rita tutana kweherera hau na kigirito kio angamuka agikwira ukimuringe tutawa rĩu ri naho ni hendaga riri ona twathiĩ kĩ artificial kĩa ndawa nĩ twathũkia sequence ona ng'ombe ĩrĩa ĩkũraga rĩ ĩno nĩ gũteng'eretio nĩ ndegwa rĩ na ciateng'erania mũno rĩ akĩrĩ o we rĩ rũgama terere gwakinya hĩndĩ ona ngũkũ rĩ tareke ndĩmwĩre inyuĩ ona inyuĩ mũtwĩroreire ta rĩu mũndũ ũmetwo ũyũ ũrona wĩtagwo njenga rĩ ekĩra mĩrigo yakinya haha mũhuko manoti rĩ akoragwo very generous mũndũ ũrĩa acemania nake ndĩrito ũkangũgũrĩre cai ũkangũgũrĩre kamwe rĩu kĩũndũ kĩu rĩ nĩ natural nĩ testosterone nĩ homoni ĩratũma eke ũguo ona njamba ya ngũkũ yakorerera irio ciaingĩha ũngĩmĩingĩria ũguo makima rĩ ndĩambaga kũrĩa ndĩambaga gwĩtana wanjirũ wanjikũ mũthoni ambai mũke na ĩgathiĩ harĩa kũina kĩrimũ kĩa mũndũ andũ ĩroreire ikare ũikare ũyũ igathira rĩu nĩkĩ nĩ kwĩ ũmbani reũmbani kwĩyonania reyonania akĩrĩ ũguo na inyuĩ mwĩkaga we wagĩa kĩbeti kĩa iũrakirĩ ũgwĩtiganĩria ona ũndige ũthiĩ na kũu gũcarĩrĩria mũtiũke rĩu rĩ no ndagika ĩrĩa ningĩ rĩ kinya ya njamba ĩno yende kũhe mwera ũmwe ningĩ nĩ haro tondũ mwera nĩ ũraga indo icio ciothe nĩ medical nĩkĩĩ kĩratũma ũyũ na nĩ abataire kana ng'ombe ĩno nĩĩraire ĩgĩtia mbegũ rĩrĩa monanire na mbegũ nĩ kũra ĩrora nĩkĩĩ gĩkĩ gĩũkaga hau gatagatĩ-inĩ koguo ti o ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuoywo na ũmũndũ no wagĩrĩirwo nĩ kũunderstand mũndũ ũyũ waku ona haha hakũrĩo nĩ mũtwe ni tondũ nĩ akĩrĩirwo nĩ mũtwe mwaka ngasi no nginya mũunderstand rĩrĩ ũrĩa ngai endaga na ũrĩa bangĩte maũndũ maya na ningĩ habangwo atĩrĩrĩ kiugo kĩambĩrĩirio haha nĩ bwana mbũgua atĩ bata mũnene ũrĩa ngai watũmire ombe maũndũ maya rĩ na ũrĩa marĩgĩtarĩ namo mageragia gũcicitiza kana kũrũmĩrĩra kana gũteithĩrĩria rĩ nĩ procreation hena gĩkeno no hena element ĩngĩ ya kũgĩa ciana kuongerera
ociari kuongerera ngombe icio kuongerera ngukũ icio kuongerera andũ koguo hau nĩho tũroraga ona rĩrĩa tũgũthondekana nĩ tũthondekanaga ona nĩ tũkĩragia mũtumia ũcio ũrĩa ũkugĩte atĩ ndaraigua ena mĩto ndaraigua ena wendo no tũhote kũmũkĩria no mũmenyerere mũno gũtuĩka atĩ mũrĩũkĩraga na ndawa ta ciathiagĩra na mbega ikũmũnina mwĩmenyerere mũno tondũ ndawa ici ti njega nĩ artificial kũrĩ thiagĩra ya ũndũire ĩ kũrĩ thiagĩra ya ũndũire ya ũndũire ĩ nĩ cikĩrĩ kuo nĩ ta irĩkũ nĩ irio harĩa mũgwĩrĩire andũ aingĩrĩ nĩ gwĩciragia ta rĩu arũme meciragia arĩa kiro ya nyama na ngima arĩa atĩ nĩ arĩa rĩu rĩ rũma kiri cia gũtura hinya wa ũndũ rũme ndanekĩra na ngũthi ya njũgũ na stoma ona mũngĩrorera atĩ ũkĩraga materere na manyeni na rĩu mũgekĩra indo icio na gacũrũ kamũratina kũrĩ arĩa mwenaũrĩa gokĩragia gagacoka kagũtha nĩ kuga atĩa ũguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona Shakespeare na thikĩrĩ wa literature augire atĩrĩrĩ alcohol will arouse the desire but it takes away the action koguo njohi yambagĩrĩria gũkuonia tarĩ guo gũtuĩka champion tarĩ guo gũthiĩ kũhota mũno no wona gwoka gĩĩko-inĩ njohi ĩkoragwo yeheririe tene tondũ njohi kĩũrĩgĩtarĩ is a sedative hypnotic nĩ ya maheni ĩkoragwo ĩkĩhenania kũhenia nĩ ũkũhenia tũĩ mũtongu na rĩngĩ ona ndũrĩhĩire ciana thukuru mũthuri atarũkĩirwo na no arauga ũrĩa ambaugire kĩhĩĩ ũrĩa njohi ĩ maheni ũrĩa ona ndagĩtarĩ nĩguo tũcoke tũthiĩ kũrĩ wa mobile ndona ciũria nyingĩ mũno na maiko hihi no tũrĩe ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ injenu na ndagĩka temu ya kuga atĩrĩrĩ ĩno twarĩ ũhoro wa mĩrimũ kĩhiko-inĩ magaarũme na atumia rĩ hihi ndagĩka ĩmwe tũre symptoms harĩ mũtumia ũratwĩrorera harĩ mũndũ ũrarora kuga atĩrĩrĩ hĩ angĩkorwo nĩ ũrona kaũndũ ta gaka kana nĩ ũraigua ũ rĩ wĩ mũrwaru ũthiĩ ũkone ndagĩtarĩ mbere ndaya rĩ harĩ atumia ũngĩ atumia matiĩmenyaga na nĩ inyuĩ ndĩracarĩria ndĩmwĩrei ta wĩmenye wee wĩmenye ta mũtumia ũtigage gũka kwĩ ndagĩtarĩ ũkamba ũkemenya ũkamenya rĩrĩa ũtarĩ mũrwaru rĩ mwĩrĩ waku ũkoragwo ũhana atĩa nĩgetha mũthenya ũrĩa ũkaigua kamũnungo gatarĩ ga kawaida rĩ ũkamenya na haha rĩ ndeto nĩ ciahĩngĩcana kamũhera namba igĩrĩ ũngĩkana na discharge discharge yarega gũtuĩka ya ovulation discharge rĩmwe ĩgakorwo nĩ ya yero yakongo ĩgakorwo nĩ ya white hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ ya kĩngirini kĩho kwena yero green vaginal discharge nĩ wĩkĩte researchrĩuguo na nĩ tuĩkaga atĩrĩrĩ ona rĩngĩ tũkĩhutagia ũguo tũkanungĩra glove ĩni nĩgetha ũmenye tondũ kĩhera nĩ bacteria ĩrĩkũ nĩtũmenyaga na kĩhera na nĩ ũrorio mũno haha he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ no ndarenda kũgwetwo rĩtwa akauga ena akija nĩ sexual activity anjagia kũruta kĩhera na akaruta very white discharge rĩu rĩ nĩ kũdipendaga kahera kau kaingĩ ĩyo rĩu nĩ lactobacillus lactobacillosis nĩguo mũrimũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ wona athombocania pH yake nĩ yathũkire pH ĩthũkagio nĩ kĩ yana kũu nĩ gwĩkĩraga indo gwĩkĩraga matableti marĩa kũigua nĩ mekĩrire yogati kũigua nĩ mekĩrire makorobia kũigua nĩ mekĩrire cosmetic kũiguaga tũrenda atĩrĩrĩ maĩ agĩka maũndũ macio nĩkĩ arenda nĩkĩ aracaria ndũgĩrĩguo he maheni maumĩte na gũkũ mabũrũri ma kũraya kũrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ atĩ mwekĩra thamuni ũyũ rĩ nĩ ũgũcokia virginity harĩa watereire virginity yaku no mworanĩguo na no chemical ciũire gũkũ cia gũcokia virginity chemical na mathamuni maiyũire gũkũ makauga atĩ nĩ ũgũcekacekeha nonsense rĩu ndĩraria mũthenya barici na ndĩraria kĩmũrĩ-inĩ nĩgetha tũkaria cararũkũ makemical macio nĩ gũthũkia marathũkia andũ aitũ bodi yanyu rĩ nĩguo mwĩtua mũrĩ athomu rĩ imwe ĩkuo na nyamũ icio irendwo na no inyu mũracirigara ici imwe iragĩũka na gũkũ rungu to ta ũguo rĩu tũronire with due respect na ndikwenda gũgĩthũkania rĩ
toto gutro ni de ukora ona wa magoti ona dawa ini gukire no ukora ni ngugo ka kiundu ka igwa dege yo ni ukire handu ha yo be kure to na pharmacy and poisons vigilance group bakasika na mabathari igukira na guku Addis Ababa kana igukira Ethiopia kana ukaigwa ni ukira na guku Somalia kana igukira na guku ona guku gwito moi ikarehe dawa icio fake nekare hedawa ishi itali jega siya kubukia duwa itu we wajiku we mwenyewe nwe wajiku imenyelera Dick and White similar to cottage cheese eo liwe hiya na cheese order eo ya tu ikari ya ihana cottage cheese ihana takaeru na ina kahera ili kirela ha describe jams ile o jams inere monungo wayo na nere symptom yayo ego edoa Gwethoa itching ikarua te burning ta mundu tarahe hau ni haria mundu umwe kuritie uhoro wa riri urinary tract infection ni hindi iria aminjukiirwo ni giko na heha ni gwitwika advantage njira atumia itu atiriri ni marahitia muno athiĩ batari acoka akoya takataka ĩtagwo tissue paper akegiria nayo nä moä tissue paper ndä koragwo disinfected tissue paper nä maratathi marä a monganagio nä imwana nä waste paper ĩna gĩkorora ĩna mathakame ĩna mai ma ciana ĩna mathugumo ĩ kå rä a kä oro nake athire aminjå kä rwo toguo rä u nä agä a na UTI na nä kä o arä hanyå kaga akenyera må no tondå nä kå gä ire na inflammation nä ta kå ndå kå hä te nä rå rä rä mbä inflammation nä kå ndå kå hä u nä rå rä rä mbä nä kå romboku nä kå romboku na kå rä a kwa mathugumo koguo mathugumo ona toni tå kamå cina akenyera ona ngä korera må ndå å ngä nake nä aingä ra kå u ladies rä nä akå rå ga makageria kå giria kå magirä rä ria na no maratata no maroima ä haha painful intercourse na dysrenua na gå tunä ha gå gä tunä hire nä å ndå wa rä rä inflammation inä ä rä a rä githä tå tiraugua nä ta kå ndå kå hä u na yuma nä gå togoku nä gå togota kå ndå kå u rä rä gwathio rä na nä kå gä ire ona guoko kwanagerwo nä rå rä rä mbä rwa mwakirä inflame å ngä coka å hakirite rä githä gatigo gä conoka na rä u UTI ĩyo urinary tract infection rä tondå å yå nake nä we neighbor kå rä a nä gwa gå tua mata kana gå gä cå njå magwa atumia na inyuä mugaga kå rå gama kana kwä heta handå gä ko kä u kä rä kä nyå rå rå ka gä å ke gå kå kå ngä gwo ciari koguo UTI nä ngä rajuä taga ä gatuä ka STD na yatuä ka STD yambä rä ire ĩkå rä a kwa mathugumo yambä rä irio rä ngä nä tissue paper yuma na TB yarä a na arume marenda gå cerana gå kå na mbere atä kwä na bakiana nä yo ä rorio na ndina igwata tondå no nginya gä a twanjie kå tiri ha he kä å ria tå tanacokia haha kä å ria kä a rä rä atä arauga na ndirenda kå må gweta rä twa atä akaigua hena kä hera kä hera tå rauga atä rä rä ona nä kå rä order test na order test ndagĩtarĩ nä egwä kä ra glove acoke ahutie acoke ke ũguo tondå njugire o jams o jams o jams nä rä kä må nungä re wayo o jams o jams o jams rä nä rä ta rä u ũguo ndä ritwa roria rä na nä atindä rä ire na nä ekaga wega rä mwe rä ciega ciana thutha rä cia gå thiä bata må nene tondå ä ratindä kä rwo haha atä ano sex ni ciega kä u rä kä agä rä irwo nä gå thiä bata må nene gä tirä wä ra å ngä o ngai nä athondekete atä gä kä nä gä a gwä kona na nyama ciake ihingå kaga na gå kå nja ithingå kaga na kå na thä inä na thä inä koguo rä rä a må thire mwageria gå gä cokia na thä inä nä mwagä ta rå ranga ciayo ihingå kaga na nja rä u hä ndä rä a meka ano sex rä maracokia kä ga kä u na kå ä umwe nakuu acoke oke na mbere rä u nä akua ningä takataka akua salmonera na akua ikolae aingä ria na gå kå mbere nä watuä ka må na arua very quickly tondå nä kå rä kia tå rarä kia twarä rie arä ria må thuri å cio å rä a å ratwä rorera å rä a twerirwo atä nä we å rathiä agataha haha agataha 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 mwarä rie må he kiugo gä aku tå kerä tie nguga atä rä rä ä ngä thua andå ngå rä a nä gå gä kå kä augire ndä kinyagä ra nyeki
na gairiri ya obje deno mudhuri ya obile ale mutogoria yoto ulea tugaga lorishi huu chagia matrelare nere kiogo nado ya kakuweto guo na kiogo nekio kiugaga ture na kuri ya guvie kiogo nekio kiugaga speed uri ya guvie kiogo nekio kihianaga matawa madina maria mothe turu wanadhi inona kihiko ini ni uoni wakwa ni kuwaga mudhuri wemenyete number one kihiko ini li dinonela kiri ya muno ni atiriri watorea kuwira wani fukuli ya gai adueli matigithiru gado matari kii matari kariko matari kaneire mishi ya kihiko ya kwa na mutumia wakwa yika aga kidugitabwa unity of purpose tutirole ete hamwe the Bible says where there is no vision, people perish. Hali ya haga kioneki, anu ni ya kiamekaga? Nungu mina mati. Mbwa kikurumbu guwamu vina mutumia wakeri, omudu waragushia na mwena wake, kana neodo weti gide toya yoriri, kana neodo waliwashia na, kana neodo wabesha, tukaga unified vision. Na buwana jega, biti rezeri mutumia wakwa, ena kioneki giyake, na nyide na giyakwa, nekura ihaniria turala ihaniria, kioneki ni hiri, iga kiko kedo getakwa die, die means to, division, kana division. Kidu kiria kia gite mishi ni kwenye itanira. Die kwa mutumi ya wakwa dara geni ya li, demu nuri gagosha abano menyo, waku mitatu ikare diturani ya tiriri. Vila weha, gavie kogeri ya najira ige, neyo nega ata idia. Doge hadaga gari, uiregirire niyo kagena agano tene. Likei tuwara nilie mishi, very very important. Lekei tuwara nilie, todu tuwara nilie yari nito kogeri ya gusu maudumaria maratulia chimane ne manini muno koruono maariri liyo koruono moke hamwe na lekeguire orutuwe tuga gajugu jaga yuma gaikulero maita maigikiri ya geta lihomishi ni atiriri adoginya makiuha na kutsi kuda ya simani ina mwanake olo kita wafisigo wakwa you cannot believe this mwanake ara ahikiri ya mutu miyo shio tuza wakusha mania viko idato 3 days dina uga mieri tatu mwanake ara ahiki yonamo idetu ara ahika niya dina uga mieri tatu viko ishio idato viko idato akamu ya naga kiwekani mutu miya wake na shiari nori moha omoga kiwa ogorone mwede neka gate vii wedo wadhi kwa idato jega wedo wadhi kwa ishio toro mwanake ya vire kuwa dekwa wira wa mushie adikwa dekwa wira wa mushie re ato idato toweo kato sherera tata we mwenye mwe kwele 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 uta Friday sadi ya gani maadhi ya gacha haiko atatawe magenye liye mwanakena mwiretu mageti believe you me agiyo kama kiumasha haimade onadarambe nga mwiretu udasho kile kwa watata kwa mamu wao enyo baya mwanake oyu mwanake oki onatrewe lifwa inoino kukamenye kabadei yuwe you know haduharia tu umetuwa gitanini hili very very important tutiyoye my people perish for lack of knowledge. Nyuri moratoria na ni wonde geti ari uga tuka hubutuka ati wadi internet ine werwa ugetikia ukaga kuyethera uma wa maundu turora na tukunino ni kwaga umenyo ni kwaga uma and especially muthuri gweza kugonyo mundu wothe mushi wothe we na muthuri madhina maria megu wakwa jego kuruni kuli madhina timutumia wakwa dhina I am the problem nini nide ya agete mudhuri wa adikoishi ni agete voice dhina wafuruli ni agete kanua dhina wamushi ati dogira mutika mutumia waku okare mwane kwera mwana holi ya tv yoto hoe unaiwa we voiceless unaiwa tari nahinya unaiwa tari nohoti kusiri mudo ina low self esteem dhina wadhi timwana timutumia tamudhuri next week nogia ya gwete tualevyo horo waku tuwebio horo wa dhuri todu tulaleti horo siyo haha mwze nyonge tokele ilia horo wa wajolia na haroka mtu mia haha na mudhuri maratu ila ate gubato siya tumia ileka wega muno no adhuri majiri ya kiyama tini na meri etadato etale kila haragata tuwa otini ya kimada thank you muno jenga thank you muno mwana mashini mati muno mbitris alidia kapo leo taruwa ya mara ugate ni kapo nyingi na ni mara ya need kuigua makiali rio ni modo ni mara ya dakukoro makiruo onu wogodhi yaga kiugo ya kukia mwisho gimerate ok mwana nali kiugo ya kukia mwisho negeke juwele gina na hake ogo ineti kiugo totina ya togate duwara igera iha moko ineti zitina ya uwe mkana kia kia utogate nukule katulega adwara isio
no uo kihiko-ini tungiona maundu macio matarathi uria kwagiriire tugiciria ati na ngiugo ndireciria ndiracium ati andu makiambaniriria ri ni makona kindu gitagwo structures in place o ta uria kambuni ikona policies ya kugaika kambuni iyo angikorwo ni uguthiite handu mukona he mundu utagweta policies icio mwambiriirie kiambiriria-ini ri ni hetagwo mucemanio mugaikara thi na angikorwo ni mwitanite mucemanio icio mukare ni kuiguithania ri hau ni hetagwo third party na third party iyo mugukorwo mugiita ri ndakorwo ni third party wina kiuria ni ukoragwo na andu mena uigiririku ita mundu uria urona kihiko giake ni kirathi na njira iria yagiriire haya ona kuri mapasta maheanaga guidance ya kihiko na kuri pia atarani ta mundu taniĩ wĩna ũtaaramu wa kũmenya ũrĩa mĩciagĩrĩ no gũkorwo ĩgĩikara ndũgakire ndũgateng'ere kuma tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ ona kabango meyo ũramenya gũkĩra mũraikoto gũkĩra mũkoto ũyũ wĩ ũria atĩrĩrĩ kuohaga nguo oro mũthenya ũgathiĩ-rĩ ũkuoha nguo nginya ihinda igana atĩa nĩ ũkinyire mĩaka 60 no ũracoka kwanyu na we mũthuri ũrauga atĩ ũrarĩa mathĩna gwaku-rĩ ũrarĩa mathĩna gwaku ũgathiĩ kũu kũngĩ-rĩ ona ti kaba gũkũ ũmenyete mũtumia waku aikagia mĩguĩ ĩgakinya kũ kana aikagia na hinya ũhana atĩa gũkĩra kũu ũgũthiĩ kũgĩbundithia mĩtugo mĩerũ reke tũmenye atĩrĩrĩ family ni tuta wa rũrĩrĩ it is the feedback of the society koguo rĩ twathũkia family rĩ ona rũrĩrĩ tũtigeterere twathũkia family rĩ tũtikũria maũndũ maya mothe magĩciata marauma nakũ it roots from the family ngai amũrathime ũtanarĩkia maikona arĩ oho rĩ no waigire atĩ mũtungatĩri kana mwene kĩũngano nĩ mũtaarani it automatically it has come as business atĩ tondũ ndĩna kĩũngano ayothe thikũ ici mũgwanja ningĩ ngamagarũrania ngamatua atĩ rĩu nĩo magathĩha consultation na rĩngĩ niĩ mwene ndirĩ na ũmenyo ona ndithomeire maũndũ macio okay hĩndĩ ũmwe ngwenda kuga o ta ũrĩa mũndagĩtarĩ ndagĩtarĩ athire cukuru agĩthomithio ũkerwo cindano ĩnyitagwo mũndũ wĩna mũrimũ wa mũthemba ũyũ rĩ ũkoragwo na symptom ihana ũũ nĩ ũheanagĩrwo ndawa ihana ũguo niĩ kũringana na gĩthomo kĩrĩa thomete gĩa psychology rĩ he difference between gũtaarana yani advice giving na counseling ndienda gũthũkĩria no wathiĩ cukuru ya counseling rĩ nĩ gũkoragwo na ta rĩu ngĩaria rĩ ona ũũ wothe mũrona ngiuga rĩ I am basing my argument on a certain theory ndiramonyoka tu na client angĩũka rĩ he makinya maya ngũmũkinyũkia nĩguo njũke na no ta ũrĩa ndathiĩ ũmũthĩ ndĩ mũrwaru kwĩ ndagĩtarĩ rĩ njoyaga history akoya history akamenya mũrimũ wambĩrĩirie rĩ likewise iva ũthiĩte gwĩ counselor ũgakora counselor ũcio rĩ aheana thĩna ũrĩa ũragũthumbũra mũciĩ rĩ nĩ tũkũria mwambĩrĩria kũruma na mũthuri waku is that history koguo rĩ ndiauga pastors matire kũrĩa kwagĩrĩire no he difference between kũhunjia na gũtaarana ningĩ kũringana na professional ethics ya counseling rĩ nĩ hetagwo kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ dual relationship ta rĩu niĩ ndingĩgwĩka counseling boguo mũmbi tondũ nĩ tũĩne nawe ndingĩka mũthuri wagwa counseling tondũ nĩ tũĩne nake I'm supposed to get a different setup altogether koguo mũndũ ũyũ ũthire gwĩ pastor wake rĩ hatigũkorwo na tofauti ya ũrĩa ahunjĩirio na mathĩna marĩa agũkorwo agĩka atĩa hagakorwo haha hena kĩrĩa hena conflict of interest rĩu harerwo atĩrĩrĩ mathaa nĩ magĩtũkire mũno ũgĩtirĩhaga ũrĩa ũkahĩtithia kamwe gatũtũ tondũ nĩ marahĩtithia agekĩrwo kĩrenge ringi agekĩrwo gĩthĩgingi nĩ tũrahĩtithia njuge atĩrĩ ndagĩtarĩ na nĩ ũyũ ũguo na nĩ kĩrumi bũrũri ũyũ nĩ kĩrumi kaũndũ gothe ũgeka mũndũ wa gũkũ thĩ gatagĩrĩire onongorwo tiwe gakanyita directly nĩ gakanyita ciana nĩ gagakinyĩra ciana ciaku na njuge atĩrĩ njenga ngĩtihe tondũ nĩ tũrĩgweta mũthuri ũyũ nĩ ũyũ ũguo nĩ mũthuri nĩ my elder brother mathĩna maingĩ marĩa tũrona mĩciĩ ithuĩ mathĩna maingĩ marĩa tũrona mĩciĩ
kihiko gukorwo kinathina unyu wa njohi na bara maumete mahitia maingi mari thini waciari itu mama ithe mama ithe maitu katurikiria hau tondu mathani mathukire na no nginya gya ijathi ndu muteti tondu mwana kanini gutie mundu tari muteti no ni uri mathama tuikarire na ni njui tondu ndero he kaundu kagire no gukoga gyuka ni tukorwo tugithie njira emwe kwemwe kuria kwa Attorney General ena netanete tondu hena maundu meri matatu agiru nukuru wakia deliria ma voluri uyu atocho kia gabu thank you muno dakitari njio na tule itiaria ona maundu meri siasa tumana dakitari inyari ukize tumana bogwa mumbi mutara ni yama na bitus muna guri mutara nado na maka na muno tukio nene na we waine waine wa kumuda ni juka kuria hede au kera kuro tuwe na professor tukuria maudu matika nita hamo na mashume au kia rione ato ni jeno nikimote nya wa sade kinganga ini kumadhi na asharagi na uke kinganga sade ino nyebuka kumadhi na asharagi nya ala igiri kukwa lia tu maundu maria meho kena mudu wa juri ya tereri joki dunguna tuike chief justice toka adizulia deu gato dele, ele tirou. Ne na deretio tukoga ni gatho muno tusaria muthuri okay twaririe uhoro wa athuri na mugambo wa athuri wa kinjeko niki turaigwa ati mugambo wa athuri ni uthiete ugithiraga ukiuga kwa heri ona mirimu tugwetha dakitari mirimu muke tu tutek mirimu no suru maiko kahora tu dikaga tukerekana no kegadeka no tukoga na hidara tugaga tere maiko nyoni ri einaga tondu nere mugambo kana inaga tondu nere rwebo nyoni inaga niki nyoni taka taka bojo taka bojo inaga tondu ina mugambo ikatondu rwebo